ne tondu waganu ne muiyurireru na wareke kuiyuririra ri Ngai ne judgment arehaga judgment gutiri undu mundu wa Ngai uhuthetio thiini wa thi as we speak no ngenda thaici ungenda go trend no hit na ihenya fight the church by the way niguo uko trend na ihenya ugekira gitaito muno kiandikitwo ahunjia othe nĩ ngui one ikandikwo muhunjia wekire ona kanitha wale kana mutharaba kanitha ole ndathinire kanitha ndatwarire icunji it is true kwena makanitha ugutredi muno kwena makanitha kwena makanitha matakite kuringana na uria Ngai athanite it is true but ungienda riu gutredi muno in the era we are ni uhura kanitha tondu the truth there is space in our generation we are creating space na by the way ona Jesu oka ndakorire metha njare ya kuhunjia the truth ona uria wahunjagia mbere yake the truth arengirwo mutwe no nake agetererwo akithondeka njira na kung'ang'ana nake akiambwo ta muici kana muragani andu aria mambagwo mitharabaini matiari andu ega mari maramari njakara o ambirwo tacio nigetha we mwene atuike wehia handu-ini haitu na wanyita mundu wa Ngai there is no space for this truth Kwerote murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa jetagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na umuthi ndina maundu mega we mugimenya no ya umuthi gukorwo mwa wa blue anyway karibu sana na itanathie muno ngwenderie broti na ihenya ndina cio kuria mwena wa Kithioko twina Kithioko phase 7 broti njega muno broti andu makenetio muno nicio kundu kwega muno Kithioko ni ngwendeirie from phase 1 to 6 now tuko phase 7 na andu ni makenetio muno ni itura riu na ngwiraga Kithioko ni itura inene ni bururi munene ni city nene igatagate wa Matu na Mwingi kundu kwega muno kundu wina barabara njega barabara ciakuo ni njega kundu andu marari mairio cigakura wega muno magaka micii ya guikara broti maguta iria ciragwo maguta na ni ngwiraga ati kambuni ya tayari ndutite nayo wira miaka iyo itari ndaigua mundu ahurite thimu akirehe complain yothe uguo ni ndugamaga na ngarugama nao na ngaria wira wao tondu ihinde riu riothe turutite wira nao ndiri ndacirithio ni customer orothe ni undu wa ati ihi taito ni racarirwo kana ki aca broti cidra kwendire ciringi 130 na ni broti cia 50 by 100 wagura cash wagura na installment plan tugakwendire ciringi 150 ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 hura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 kana uhurire na 0724 333313 wakihura namba icio ni ugukorwo wi haria hagirire ofici gwiraga cie kuria Thika building etagwo Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni gukora ofici tayari ku karibu sana na nguririkania ati riu ngithie gukurehera muthuri nyendete muno ndungata ya Ngai waragie no shamba waragiriria Ngai na njirire twaragiriria Jesu itana murehe kana itana mu introduce nguririkania ati riri thie kuria mwena wa M-Pesa uthie kwalipa na M-Pesa wikire pay bill ya 193 ucoke wikire namba ya thimu ndirenda ugure bundles riu niguo tuthikiririe muthuri uyu wikire namba ya thimu iri urenda kugurira bundles ucoke wikire credit kiri urenda kugura wikire pin yaku ugure to bundles pay bill no ndirakwiriria atiriri ungienda gwikira credit line ni o yothe kugerera M-Pesa uthira pay bill no ya 193 na nduri hindi ukerira now let me introduce Pastor CMG Masharia aka the apostle yes eli tole gigoda gwita no ndi gwita riu thaici maundu macio riu ni ndugokeria ngoma etoro ni kira ukinya uge wetara gwitana rito fulani na ngoma urenda gukinya toro na noi maugaga ati ukiria uri ukomete ukiria ngui iri ukomete ni gukuruma anyway I thank God this far na ningenaire Ngai ni tondu wa gukorwo agitukinyitie haria tukinyite niguo na nindite muci uyu akigongona giki nindigitiite niguo tondu Ngai ni akihuthirite na njira nene kunginyia
na kuria mwito wakwa ri na kunginyukithia niguo na ndiraririkana we spoke the church tukiaria kanitha twi nawe niguo tukiwaria nginya ukigiakuo and right now we are doing well niguo kuria gacie ni tondu wa mundu wanyona ria mbere ni njitagwo Apostle CMG Macharia niguo ndi muhonoku Jesu ne mwathani niguo hunjagia kuria gacie amen aria gacie gicagi handu hetagwo Munanda hau niho tuhunjagia niguo na tuhunjagia injili ya etagwo destiny liberation kana gukura destiny cia andu okay nigetha we utuike kiria Ngai akumbire ugatuika niguo wi guku thino na tugeka kindu gitagwo deliverance and people are getting delivered by the way we have a lot of testimonies that are coming up okay andu moka kigongona-ini Ngai akamekira niguo tondu he undu mwe Ngai ekaga Ngai ni aheaga backup kana tugaga Ngai ni arihaga kiria aondete okay God pays what he has ordered na andu aingi maneterera kuma kwi Ngai akaga guka niguo no ukorwo werirwo ni Ngai woiga na ndaugite Ngai ndangiriha bill okay ataondete ni wanyitai ati tori ukoraga njana toni agukora handu kiria getia ikorwo no kuriha ayone ndigukwirite atiriri kana mundu oke buciri oe tunyama twaku twiria hitukite ucoke wanjie kwira mwendia niwe ugwika atia niwe ukuriha akwiraga kanua ka muguri uria ordire so what God has ordered he always honor na niturakenera Ngai ni tondu uria Ngai akoretwo agika itura riu niguo andu ni marahonoka andu ni marohorwo Ngai ni ara restore marriages niguo Ngai ni arahonia andu niguo and God is increasing us in numbers ni tondu ni Ngai mwihokeku niguo and he is doing beyond my imagination niguo tondu haria turi ndieciragia niho tugakorwo ihinda ta riri okay despite maundu maria mothe manakorwo kuo kana makoretwo kuo na mbara ciothe na ki God has remained to be faithful so we thank God ni ndoka na ndoka twarie horo wa kindu gitagwo wickedness in fullness okay wickedness in fullness waganu uyurireire okay waganu no yuragirira na ni kuri andu ni mekaga waganu mategutiga niguo ugakinya handu kayuririra niguo na wayuririra ri Ngai ni akiri marihi maria arihaga andu namo niguo riria waganu wayuririra niguo na a good example to lay the foundation niguo ingihuthira ni ya mundu gwitwo kana kundu gwetagwo Sodom and Gomorrah Sodom and Gomorrah Ibrahimu ni apulindire na Ngai agithaitha Ngai akimwira Ngai awandukanine andu acio niguo tondu kwaya gukorwo kwina andu athingu reke njikuruke kuoi njari andu athingu kana akiuga Ngai agikorwo kwina andu 50 athingu ndukanine Sodom na Gomorrah niguo Ngai akimwira agikorwo ni kuri ndikumenina no gutire agikurukagia namba Ibrahimu pleading with God and to some extent not to the pleading and contending yani niko thaithana okiendaga gucinda Ngai tondu renda orage mundu na renda jaji mundu tondu wina thana mundu no Ngai akimwira ona wona atano kungioneka tu atano niguo ndigeni na Sodom na Gomorrah andu aria maumire Sodom na Gomorrah ri maumire ire tuere na muru wa Harani wetagwo Loti niguo na Harani aciaritwo ni Tera oguo mundu ucio ni muru wa nyina na Ibrahimu ni mwana wa muru wa nyina na Ibrahimu na ari yake oguo mama wa Loti akinyire handu riu Loti agekinya agituika riu ngwaria horo wa family itu niguo kire kiagihonokie family itu na tiguthinga niguo asa hatiri uthingu ni tondu ni family itu Ngai na wewe murata wakwa I have been working with you niguo so tondu kuria waganu ri ni wiyurireire niguo ni wiyurireire gikombe so God killed them all
niguo na ndo mathomaga history ni moya atiriri ya kanitha na theologians they can tell you at Sodom and Gomorrah thini wa thi nicio ciari the greatest cities. Sodom and Gomorrah nicio ciari the greatest cities niguo na kwirikanaga haria hakoragwo Dead Sea niho ciari. Oh, by the way niguo le wanyita niguo riu ri Ngai akimanina ni tondu wa waganu wao kuyuririra niguo. The other point I'll use nigetha nyingire horo-ini nigetha mundu amenye nyumbite na kundorete nako niguo ni ariu aeri metagwo Phinehas na Hophni maganire waganu wao kiyuririra niguo such that Ngai we mwene ni undu wa waganu kuyuririra agitua matua ni ekomanina desire. The Bible says that God desired to kill them ni tondu wa waganu kuyuririra waganu ngiyuririra ri gutikoragwo mundu wa guthaithana asa Ibrahimu ageri guthaithana gukirema riria waganu wayuririra ukoraga Ngai ni eriragiria niguo kunina andu acio waganu tondu na marakara make riu hindi ni mayuririre niguo riu ni eriragiria kunina andu acio aganu niguo. And let me tell you muthenya wa umuthi ri niguo kiria kirari andu na kiria kiranina andu ri ni waganu kuyuririra na ni waganu utarathira niguo. In the book of Genesis chapter 9 and verse I think verse 12, let me confirm. Niguo Ngai ni ariirie mundu gwitwo Nuhu na akimwira atiriri akimwira ni agwithondeka kirikaniro giake niguo na every living creature arari ohoro wa mbwa iria ci mututu niguo njege andu muhiriga wa Sara wa Ibrahimu niguo tuhina tuiritu ona ciembu iria andu monaga cie thithi every living creature niguo na Ngai arathondeka covenant na andu acio agicoka na indo icio ci muoyo thiine wa thi this is after flood na athondeka ri ni augire ni nguheana kindu gitagwo sign na niyo ndirenda kwaria horo wayo hanini tuli o thiine wa foundation ya horo ya ndirenda kwaria niguo. Think 9 chapter kuma verse 9 akiuga rekethome verse 9 verse 8 Exodus Genesis chapter 9 and verse 8 ilauga ati then God spoke to Noah and to his sons with him saying, and as for me, behold, I establish my covenant with you and with your descendants after you, and with every living creature that is with you, the birds, the cattle, and every beast of the earth with you, of all that go out of the ark, every beast of the earth. This is the covenant iria Ngai amekire. Jikuruke haria kianda jikuruke verse 14. Verse 14 ikaga atiriri, it shall be when I bring a cloud over the earth, riria ngarehe itu iguru ria thi, that the rainbow shall be seen in the cloud, and I will remember my covenant which is between me and you and every living creature of all flesh. The waters shall never again become a flood to destroy all flesh. Ngai akiuga atiriri, ni nguthondeka kana akiheana a rainbow iri a sign ati ni establish a covenant with all living creature. Niguo. Saimo umuthi ngiuka ha njuge atiriri, I love rainbow. Niguo. Interpretation out there. Ndigukorwo iri the rainbow, the sign ya covenant ya Ngai na every living creature ati ni augire ndakani na indo ciothe iria imuoyo na mai na nikio ndauga hau mariko mrauga all niguo ugo imwe no ininwo it is true imwe no anine no ndakani na mioyo yothe niguo na mai ingiario horo wa rainbow tha ici ri niguo andu meko interpret atiriri ndario horo wa gayism and lesbianism niguo. They have taken the sign and the symbol of God ya kuonania a covenant niguo ati niwe muririkanagia the covenant yake na indo iria ciothe ituraga muoyo iria aigire akiuga ndakani na indo ciothe na mai.
they have taken out that sign and covenant niguo makaje kumihũthĩra against watho wa Ngai and against the order of God. Okay. Makamihũthĩra in ũndũ-inĩ ũrĩa wĩtagwo wĩthahu. Ũguo makĩhũthĩra that sign ya Ngai ya kuonania atĩ nĩ establishĩte covenant yake na all living creatures, magekĩra that sign ĩgatuĩka their symbol, makeĩta Rainbow Family. Yeah. Nĩ tondũ wa waganu kũiyũrĩrĩra. So I can take the symbol, the sign ĩrĩa ririkanagia Ngai ndagatũraga ithuothe na maĩ, ndĩmĩkĩre kĩondo-inĩ kĩa maũndũ marĩa methahu, and I start walking with it. Now the whole system of the earth, all of the world, any support. Today, mũndũ wa Ngai, the organizations cia Rainbow nĩ ciĩtĩkĩrĩtio kũregistwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Though it is against our beliefs and our culture, nĩ metĩkĩrĩtio maregister organization cia Rainbow. Yeah. Nĩ tondũ wa waganu kũiyũrĩrĩra. Niguo. Ĩgwĩtwo ya Rainbow, no Rainbow ĩno rĩ, yarĩ mũkũngambura wa kũririkanagia Ngai atĩ rĩrĩa itu rĩoka, rĩoka na marũrũ, rĩoka na matũkũya, rĩacuha nĩgetha rĩnine thĩ na indo iria ciothe i muoyo. Mũkũngambura ũkaririkania Ngai atĩ niĩ nĩ ndaigire kĩrĩkanĩro na indo iria ciothe i thĩ ĩno i muoyo, atĩ ndikanina andũ othe kana indo iria ciothe i muoyo na maĩ. Niguo. So Ngai arora Rainbow thĩinĩ wa thĩ, ndarona sign niguo ya kĩrĩa establishire, arona wickedness. Niguo. No anyita mũndũ wa Ngai. Rĩu waganu ũiyũrĩte, sati thati atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Twakinya ona gĩthomo-inĩ rĩ, tũkinye cukuru rĩ, na kanitha-inĩ rĩ, niguo tũtirĩ na ha kwĩhitha, tondũ the system ĩrĩa ĩratha thĩ, niguo ĩra support that. Niguo. Na wanyita? Na hĩndĩ ĩrĩa waganu waiyũrĩrĩire mũno rĩ, thĩinĩ wa Ezekieli rĩ, reke thome nĩgetha andũ mamenye waganu nĩ waiyũragĩrĩra. In the book of Ezekiel chapter 14. Ezekiel chapter 14, Ezekiel nĩ mũnabii, one of the major prophets. Ezekiel chapter 14. Wĩigue na ngũthoma verse, I can read verse 14. Ndikana ndathoma 14 ĩtheri nĩ gwĩka atĩ. Ezekiel. Mabuku nĩ tũtithoma mũno mũndũ wa Ngai nĩ guoya. Amorathi. 14 ĩkauga atĩrĩrĩ. Ngũthoma 14 nyanjie 12. Okay. Ĩno Bible yakwa ĩna tũratha tũnyitanĩte hata tũna. Ĩrauga atĩrĩrĩ. 12. Ĩrauga na rĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a bũrũri mangĩnjĩhia na ũndũ wa kwagarara watho, na niĩ njoke ndambũrũkĩrie bũrũri ũcio guoko gwakwa, nine mwĩhoko wothe wa irio, na ndũme ũgĩe ng'aragu, na ninũkie andũ aguo, ona ũhiũ waguo rĩ, ona kũngĩkorwo andũ aya atatũ, Nuhu na Danieli ona Ayubu marĩ kuo, no mĩoyo yao o ene mangĩhonokia na ũndũ wa ũthingu wao. Ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Na athiĩte gĩcokagĩra ũhoro wa andũ acio atatũ, mũndũ wa Ngai akauga atĩrĩrĩ, athia vasi ĩyo ĩngĩ akauga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo andũ aya atatũ mekuo, Nuhu, Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, atĩ ona mangĩkorwo mekuo rĩ, mangĩĩhonokia na ũndũ wa ũthingu wao. Ũguo o nĩo mangĩhonoka, ti andũ aya angĩ, na nĩ ũndũ wa ũthingu wao. Ũguo o matingĩkorwo ona mena hinya wa kũrũgama mbere ya Ngai mamũthaithe kana mathaithanĩrĩre andũ, nĩ tondũ waganu nĩ mũiyũrĩrĩru. Na warĩkia kũiyũrĩrĩra rĩ, Ngai nĩ judgment arehaga. Gũtirĩ ũndũ mũndũ wa Ngai ũhũthĩtio thĩinĩ wa thĩ. As we speak,
no ngenda tha ici ngenda go trend no hit na ihenya fight the church by the way niguo uko trend na ihenya ugekira gitaito muno kiandikitwo ahunjia othe nĩ ngui one ikandikwo muhunjia wekire ona kanitha wale kana mutharaba kanitha ole ndathiniire kanitha ndatwarire icunji it is true kwena makanitha ugutredi muno kwena makanitha kwena makanitha matekete kuringana na uria Ngai athanite it is true but ungienda riu gutredi muno in the era we are ni uhura kanitha tondu the truth there is space in our generation. We are creating space. Na by the way ona Jesu oka ndakorire metha ijare ya kuhunjia the truth ona ule wahunjagia mbere yake the truth arengirwo mutwe no nake agetererwo akithondeka njira na kung'ang'ana nake akiambwo ta muici kana muragani andu aria mambagwo mitharaba-ini matiari andu ega mari imara mari njakara o ambirwo tacio nigetha we mwene atuike wehia handu-ini haitu na wanyita mundu wa Ngai there is no space for this truth riu ona kwe mundu ngihingurira akora YouTube tukiaria uguo turaria te waganu ukaiuririra kana agatwara hau hangi ye mundu augire kiunjio twahunjitie nawe hindi imwe na kuria gwitagwo Sahara hindi imwe tene tukihunjia tukiaria horo wa gayism erirwo ni murume you see Africans and Kenyans you are very primitive tugithi korwa na gayism ni gukorwo twe primitive Ngai no anyita to muthuri wake ni mundu mweru no tuero uyu uria metagwo white men iria njitagwo brown by the way ni andu aria rutani ni turiritwa tutabataraga gucariririo we tukaga brown ukamenya niwe niguo na rutire ate ne brown iria mutumia kana muthuri anybody passing nena rangita wako etagwo brown niwe na gweta no brown no gwiteka njitekaga to ni njui riu mundu wa Ngai ni tondu wa waganu kuyiririra ri nikio urakora nginya twathie cukuru ri cukuru urakora we urauma na mwana waku ugatwara cukuru agathomithio morals agoka kindu tangihota kuhando Ngai tondu waganu ni wayuririire agoka athomithitio maundu no ni ihikirwo cikira igwikaga kiharo na mwarimu nake akoya video na ni mwarimu wa guthomithia morals handu hasitandike tobokwa ciire this is bad agacira cokera ina akoya video tondu everywhere you go waganu ni wiyurireire atiri mundu wa Ngai urakora the betrayal iria ungikwo nene muno uture na ruo ni kanitha-ini na nikio twatinda tutikobagira honoki mbia ndiye kana wewe ukombagira wa ukariyo ni Jesu we don't do that no arihirwo mutharaba-ini we don't do that tikomamena nikoma save nigetha makona muoyo so the worst betrayal no ikirwo haria utareciria tondu waganu ni wiyurireire no ugatuikania ukaingira kundu guothe niguo nikio mandiko marauga atiriri ati ona ngikorwo ona mundu gwitwo Ayubu ona ngikorwo Danieli na Nuhu meho matingihota kwaria nikio nakora mundu wa Ngai kurakira rucini tugokira tukero kwina global warming kwina change of climate niguo let me tell you mandiko maugaga atiriri seed time and harvest time will remain forever niguo thini wa Genesis uguo ni kuga atiriri seasons niguo equal remain forever gutikindu kiracenjia niguo asa ni system iratuingiria niga tuingire mutaratara-ini wega global warming tutirenda twirwo ni Ngai murakaru acha ni global warming nona muyuro cio waku andu aingi woraga andu handu hawire andu ukai tucokerere Ngai tondu ni kwandikitwo ati andu akwa aria metainio na ritwa riakwa magikanjokerera na mahere mehia mao na menyihie ni ngahonia bururi wao handu hauke utwire uratwira global warming nigetha tutikahinguke maitho na riri no anyita Pastor CMG yes gwiciria waganu o wothe wikagwo ri thaici urekwo ukiririirio yes aria moraganaga maroragana fiu ni mategutiga aria matharagia marathania fiu aria maiyaga maraiya fiu na maga support on system fiu tondu riri thire ndo aikare oguo niguo nigetha raihiriria Ngai nima
you see troka tukerwa atiriri ehe na ni waganu mutheri ehe andu ni maingihire muno niguo thiine wa thi ni manjie ku reduce niguo hindi ora reduce andu thiine wa thi ri tukerwa atiriri ati the only way tuke ma reduce ni kubanga uciari niguo nwanyita ukerwo we nigetha mwana waku ndagaciare cukuru muthece cindano ya miaka 5 kuma ingira form 1 niguo mwana waku gatuika thata ma pero ni tuhe arume mibira kondomu nigetha riu tubange uciari niguo atumia ni maheo ndawa ici tura depopulate the world depopulating the world ni kuga atiriri tureheria the primary mandate and the purpose ya Ngai kumba mundu niguo tondu Ngai erire mundu aiyurie thi nwanyita niguo uri hindi wa banga uciari ri wena mundu ucio atia ndugeke uria Ngai akumbire wike nima mutikaingihe mutigaciarane niguo nwanyita niguo hindi o amenya wina muvira gutiraciarwo ri mundu agatuika thenge madaka na by the way riu ndaiguire ona mibira imiena yothe ona mutumia na tuzi kwa guthecwo nima anake agekirwo ona totha ici cioka ni maundu ma tene agekirwo kabagi akauma kwenjorwo agathie kwyo tieno mugathi mugaitagira kabagi ni kau dikio kana magicenjagia ndioi I don't know ndiogereire maundu-ini mau no riu ri ni waganu gukira gikiro ni tondu ni ukirireire is wickedness in fullness niguo andu ni maganire andu ni macenjirie view ni matiganire na Ngai urakora mundu ni muthuri wa kanitha brother nima no ohetwo agitikiria kinenwe chairman wa development niguo tondu ona ithu tutingihende chairman wa development mundu either waga brain ukorwo na brain high ukorwo na mbia riu endo ngituika kindu nima no la logi joko either hina brain high na mostly andu matiroragwo brain maroragwo beca nima uo kanitha-ini witũ twakuhe gĩtĩ gĩa chairman tondu nĩ support kĩoneki no nĩ atirĩrĩ mbeca iria wonaga ũrĩhagia furati na furati ũyũ watunyire mũtumia wa mwarĩ wa mũrũ wa nyũkwa kua nĩ indo cia mũtumia wa ndigwa ciekĩriga rĩbiũ nĩcio rĩaga no nĩ tũraigua atĩrĩrĩ kanitha ũyũ tũraka rĩ na mbeca ici tũraka ciaku rĩ atĩ tũrathondeka Ngai nĩ aroka etagwo Ngai na ndanyuanagira gikombe kimwe na nduira nikio urakora kundu kuingi brother Ngai ni athamite ithomo-ini niguo Ngai ni athamite niye mugothie mweke maundu manyu ma mutugo mwanjagiriria na Bible study mugathie muka worship oguo mukaina mukaunjerio mukainuka but you cannot enjoy the full package of the gospel aria aroru matingĩona aria mohetwo matingĩohoka gũtirĩ kĩama ũngĩringĩrwo ũgakora ũrĩa warĩ mĩaka 10 mĩthiru nĩguo ũrĩona rĩu nĩkĩ tondu Ngai ndokaga Ngai ndaceraga kũndũ kũu nĩ tondu kĩrĩa gĩkũu nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai anyaraire nĩ ndĩrakwĩrire ũhoro wa Asaris ndĩrakwĩra hunjia gũtuĩka broker biũ ndĩrarĩhaga na mũndũ mũranegena mũno arauga atĩ ihinda rĩakwa rĩa kuma online nĩ ithiru ndĩrarĩharigwo ndĩrauma online ithiko na ona rĩitarĩ haha ndindaga kamera-inĩ gwakwa na ona tũtinani na ndagĩka igĩrĩ gũtaumbũthũkĩte kĩũndũ ciana cia thĩni atĩ mũndũ mũgũthiĩ South Africa ona arabocirwo gũkana ti mũhunjia arabocirwo gũkana nĩguo tondũ maũndũ marĩa twaragia haha ti atĩ matithiaga nĩ mathikagĩrĩrio mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka broker atĩa kana ũthiĩ atĩ ũratunyanĩra Ngai kĩeya tondũ wakomborithĩtio nĩ mũtumia mũkũrũ mũrwaru ũyũ ũgathiĩ ũkamũcainithia maratathi ũmwĩrage nĩ maris na nĩ mũgũnda wake oroya na nĩ kanitha ũcio na nĩ kanitha ũraka ũgaka kanitha kĩeya-inĩ kĩa mũtumia mũkũrũ wa ndigwa tondũ ciana ciake itirĩ hakuhĩ na tondũ ndarĩ na mũteithia arĩaga hau mũrĩhaga ris ũgathiĩ ũgaka kanitha ho ũkamũtunyana wĩna maratathi ta njĩra ma utunyanire Ngai na no twetereire ni tondu wickedness is in the highest level wickedness in fullness nikio rakora mundu wa Ngai niwe mama kanisa na nĩ ũranyarira ciana ciothe nĩguo kũu nĩ ũranyarira njata cia ciana ciothe gĩthomo-inĩ
Oigwa gaka nĩ garathaka mũbira wega. Rũciũ gakaunĩka magũrũ. Oye. Ũũ ciana citũ maĩ. Oigwa kana kang'ania nĩ karoirwo rĩu nĩ kararegistrwo nĩ FIFA. Mwana ũcio nĩ athaka mũbira. Agathũkia. Mwana akarwara mũtwe. We nĩ ũratũmana. Na we nĩ we tiarĩndĩ wa kanitha. Nĩ ũratũmana iratũ ciake ciywo. Aingĩra handũ ũguo iratũ ciywo. Tondũ cina contact. Nĩgetha ũthiĩ ũgathũkie mwana ũcio magũrũ make maimbe. Anjĩra ma. Ndakaũre mũbira athiĩ mũrĩmo akĩre ciaku tondũ icina amakara. Oye. Wickedness. Ona ndaiguĩra rĩrĩ tha. Iya wakwa we Pastor CMG rĩ. Yes. Nĩ ũhoyaga. No ũkahoera ciana ciaku. Yes. No ũgacikava. No ũgacitwara kanitha-inĩ cikaho ũguo. Rĩu ndaiguĩra tha ciana cia hihi aciari arĩa rĩngĩ marona hunjia makĩaria ũhoro ta ũcio makamaruma. Yes. She doesn't or he doesn't believe in church. Yes. Ahunjia nĩ ngui na nĩ ngoma na nĩ caitani na nĩ atunyani othe. Nĩ maclassify. Tũtiramenya nĩ kũrĩa hunjia magĩkĩte maũndũ. Nĩ kũrĩa andũ mekĩte maũndũ moru, nĩ kũrĩa mekĩte mega. Nĩ kũrĩ watuire rĩu othe. Kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe. Stereotype. Mũndũ ũcio ciana ciake ciĩ harĩu. Imagine. Rĩu ũcio ũnjĩre atĩrĩrĩ egwĩka atĩa? Rũciaro rwake rwĩkũ? No, this is social media. Gũkũ tũrĩ social media. Niĩ nderire andũ na ndũraga njugaga Ngai nĩ akinyaga kuo. Wanaigua ngĩkwĩra. Nĩkũrĩ no nĩ guoko kwa Ngai nĩ gũkinyaga social media. Nĩ gũkaga na njamba yatũbuataga Simon. Yatũbuataga mũno. Ĩrĩkũ? Yetagwo Ethan. Na iko Ethan nĩ tũbuataga nĩ account wacenjirie. Niĩ no nyende kũmenya tondũ Ethan nĩ anibuataga Facebook. Ndathiĩ ndoka gwaku. Nĩ abuataga no nginya recommend. Eho wetagwo Ethan. Atoma ndirikane tondũ he hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa guoko kwa Ngai. Nĩ gũkinyaga social media. Na agĩtũ support mũno ũhoro-inĩ ũcio. Nĩguo. Atĩrĩrĩ. Ũgũka haha. Warie matũhũhũ marĩa mothe ũkwaria ũturendi. Nĩguo. Sorry to say. We tũrarĩ nawe gũkũ. Mwanake wa marika maitũ agĩthiũrũka platform ciothe akiuga gũtirĩ Ngai. Yoko kwĩ Ngai, he is a bastard. Akiuga yoko kwĩ Ngai. Reke ngire. Atĩ nĩ Ngai ũcio nĩ anjũrage. Who are you saying? Who are you telling that to kill you? Do you know? You are talking about who? God. Do you know who is God? Tĩrĩrĩ. Ona ngĩthimũkagwo niĩ kũ. He mũhunjia ũraugire Ngai ti nyũkwa ĩ. No rĩu nĩndiũkiuga ũguo ĩ. No nĩ atĩrĩrĩ. Akiuga Ngai ti nyũkwa araugaga atĩrĩrĩ. Ngai ndangĩkũbemberetha. Ndarĩ na nyondo cia kuokonge. Atĩ ũmũrume agakuongithie. Nĩguo. You will die. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Wahanda wickedness, you shall reap that. Nĩ tondũ waganu nĩ wĩihũrĩrĩire. Ũgũgĩthiũrũka social media, uge ũrĩa wothe ũkwenda, wĩke maũndũ marĩa mothe ũkwenda. Ona angĩ ndĩronire maraugaga, I am a devil worshipper today. Where are they? Maana kĩoneki gĩa ũtukũ. Nĩ mariganĩire. They are 6 feet under. They are dead. Tũrĩ gũkũ mũthuri. Na twamarĩria tũkerwo you are very judgmental. Kĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai agatia. Rĩu mũramera andũ nĩ mũgũkua. Tigai maũndũ maya. Cokererai Ngai. Na magatũhũra mũno. No nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ. When wickedness yakinya in its fullness, ndũngĩhota gũthaitha Ngai. Ngai ekaga ũrĩa we mwene erirĩirie gwĩka. Na atĩrĩrĩ, maandĩko maya marauga atĩrĩrĩ, tondũ he kaũndũ auga atĩ mwana nĩ ramũhoera iria ingĩ aciari ao nĩ kũruma marumaga ũhoro ũrĩa twĩkaga atĩ. Ndeka mathabu marĩrĩ. Mwana ta rĩu werĩ. Mwana waku rĩ. Tondũ I believe this, you are a man of God, you believe in God. We pray together. Na ngamahoera nginya makiumagara. Ona makiumagara no wamahoera no wamakava, ũtukũ gokĩra ũkamakava. Ũguo atĩrĩrĩ, ona mũndũ angĩthiĩ oe kĩratũ kĩa mwana ũrĩa rĩ. That tiraithie mũkinyĩre. Nĩguo. Tiraithie mũkinyĩre. Ũyũ nake. Ũhũra wake nĩ kũrumana. Mwana wake ona ciana ciao rĩ, njata ciao rĩ iragwo oro ũguo. Na wamwĩra. Ndangĩtĩkĩra. Nĩguo. No nĩwe ũhandĩte. Tondũ rĩu rĩ, we waciara kĩu rĩ, wahanda kĩu no nginya ũgethe. Nĩguo. Ngai nĩ agũkuonia who he is. Nĩguo. Na tũtirĩ haha kũjustify anything. Twĩ haha kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wickedness. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai. Nĩguo.
uratwara mwana waku cukuru wa muiretu niguo na cukuru uria watwara ni wa iretu atheri niguo no ta menya goke virgin ne boarding watwara kairetu gaku gathi na gatigoka ge virgin niguo ahoke mutumia onge muthukangie muno na indo araharukagio na iretu aria angi niguo can you imagine watwara mwana waku cukuru wa boys aoka hana akiaragia dad you know araria atwikire muhiki niguo yani atwikire mundu wanja that's how the devil is misleading people nigetha magane vio magana vio ri ngai agenda fathi ngai aire ngoro ni tondu wa andu aria we mwene ombite niguo ngai aire ngoro so andu magagikithio yundu na sarakasi atiriri mundu wa ngai ona andu ngai megibatara magie na mihaka niki yo rutu wa magongona maria mathia kuruta tondu riri mundu wa ngai ndigikorwo njikaraga mahoya-ini ngacaria ngai ngathoma kiugo giki na ngagituiria muthuri nake mundu ungiri okiraga rucini akaingira TikTok kunyonga ni mia akiheta nguo uguo akionanagia njaga ciake niguo kunyonga na mia agaikara hau mathaa 8 muthenya no utuko akoma mathaa 3 utuko agacoka ho mathaa mangi 8 agathia gaka nyumba kwao nie CMG muro wa irimu ngero thinga mihingure ngai ai we na ya wake hutithio ta ukirega ya kunyonga na mia ukikihutithio na weiga na rimwe ri ungeneo gabasa nyumba ya kunyonga na mia njohe mbeca icio ungikiheo gabasa ka 100 rimwe ri njuke ngure nyama na mbia icio ndaheo ndware gwakwa nyama ya kunyonga niguo yes they can do it no niki because of wickedness and greediness greediness no ni party no one of the component ironekete kirutweta wickedness niguo ni kuyuririra kwa waganu ati mundu ucio wa ngai ondari na mihaka niguo ukomukora kirabu na ritwa ria ithe ni twarathima kirabu giki aria moka kuria nyama makaria na riu ri kirabu kiu ri ni andu mararathwo na guku niguo igoka kunyuo kuu niguo mwici urathire andu oga kunyua kuu mundu utunyire atumia ndigwa mbeca ciao oga kunyua kuu niguo mundu uraganire ni undu wa mbia oga kunyua kuu niguo atire mundu wa ngai ni wickedness niguo riu wickedness ina iuririra ri you cannot stop God agikorwo na mariko moga thiini ibuku ria marua ma Petro ati agikorwo ngai ndaspeire niguo the two greatest city niguo na ndaspeire thi ngima akimenina na mai agitigia andu 8 niguo mariko maugaga ati ithui ni ati atangitu spare niguo ithuĩ twamũkostire mwana wake wa mũmwe acio matiarĩ akuĩre mũtharaba-inĩ ithuĩ twakostire ngai ũguo no ndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ rĩrĩ ngai nĩ akũheaga all the time yes wĩrire matha ici CMG ona ũngĩruma ngai ũrĩa wothe ũngwenda ndangĩkũraga ĩrakũraga ngai nĩ mwega ningĩ ũkahaga ngũrume rũhĩ rũrĩa ũngĩhutia exactly tũkũrũa gũkũ guothe gũthũkange no ngai ũkũmũruma media iria ingĩ ũrore guothe nagweterere no heo platform iria haĩ mũno na wĩtwo nginya ma interview manene yes akũhe chance ya kwĩrira no rume wĩra wake ũtarore Bible na akũhe audience nene ũtarore Bible ũgĩcinaga ngĩkanda yathiaga kĩoro na kĩratathi kĩa Bible eni ĩkiugaga Jesu yarumaga na gairumi njũru yes na njana ĩyo nĩ yagũrũkire yes ndĩkwega ona tigani haria tangĩtũrutĩra nguo no ũkona kũu ahutithagia iratathi no ũkona gwatogotire okorwo nĩ atogotire njikarĩro atĩrĩrĩ ngai akĩrĩ ngai nĩguo ndanyũrũragio nĩ mũndũ amĩhete time yaku niĩ ta maka yagwetaga ciugo imwe ngethithimũkwo ngĩmwĩra ngageria rĩu nginya yakinyire handũ ndiagiuaga nake no gũkira ndakiraga ndũngĩagiu nĩ andũ arĩa manjĩrire atĩrĩrĩ he andũ arĩa manjĩraga atĩ niĩ rĩ
wira wakwa ni gutura ngocaga kihikia Maria na ndirakwira nona anake acio nona 90% ya anake acio iniguo eno imeirima muthuri na Ngai ni amahete ihinda ria kwirira iganu in fact ona manjira oguo ri ne ndamaragiria kiugo mathikiriirie ngamera ni njui riu ona mukiaragia oguo ona mukiaragia matamaruru mukenjikagiria matamaruru ni njui mwathie gukoma uhoro uyu no uri mwariria niguo ndirakwira some of those guys they died na reke ngwire na Ngai ni aciaire ihinda na stikwa gikuo kiega tige kuo kiega muthuri stikwa gikuo kia wana tige kuo kiega kai andu acio ma reke ngwire mohagirirwo ngari na ndege kuo kio mohagirirwo ngari egakururia ithuke-ini na iguaga andu matwarite cira wa human rights wetagwo extra judicial killing thiini wa bururi wa Kenya ni anake acio magipepetwo atiriri tondu he handu wickedness ikinyaga mundu akairia Ngai ngoro na riu niho thiri mundu wa Ngai niguo riu haha ni haria hariri urugame niguo na uria uyi Ngai uganie tondu Ngai ni ngui na ni wanjitire ni unjaragiria ni njiguaga waigua muhunjia tanie akihunjia ugaturia maru ukera Ngai ni ngwenda kumenya roho uria rutaga wira thiini wa mundu uria wa Ngai uria ni ngwenda kumenya no Ngai ni agukwariria Ngai ni agukwira kana ndi ndungata yake kana ndi wa maigirira Ngai ni agukwariria discern every prophet that is coming on your way discern every minister of the gospel uria roka kuriwe tondu na atungateria ingi niguo reke ndige kuga ingi angi niguo nio ma cause the havoc iria rona na guku Shakahora niguo it is caused in the name of this word Shakahora iyo uragite andu ingi uguo niguo atiriri to ni strategy ya ngoma nigetha andu mathie mamene nginya uhoro brother turari guku ri tuikarite guku ri kuraumira kiundu niguo njiguaga andu angi makiita matigari ma njirungi ona ithuĩ riu twĩtaga matigari tondu kiundu kiu kiumira uria gieka andu it was a demonic strategy na witikia ri mundu umwe ri itegutinda ikigweta akiuga atiriri he andu ni marwarire muno ni ndarora kanyamu gaka ngatiga kuraga andu githemba giki ai he no ndu mureka niguo ti kanyamu kau muragweta there is something you guys you are doing kanyamu kare kuriu kau karaninaga andu mundu ucio akiuga rehe imana nathi tondu ni agithomete science niguo akiuga mu test nathi kana rina virus yerero magitest ginya ibabae magitest ginya mburi ciothe giko ina corona Ngai that man did not survive the laugh iria yari kuo tondu ni urarua na system na truth system urarua na watera truth nikio wonaga atiriri ona tungingangana twire andu matige mehia tigai mehia cokererai Ngai niguo aroiga mugikanjokerera ningamucokerera ningahonia bururi wanyu niguo wera andu cokererai Ngai niguo kiu tige kiujio kiria mangienda nima no ngioka haha njuge riu nimugwitikia ndi munabii Ngai anjeria hunjia itari mubuto ndute mubuto ndihiorio guo ni murona haha ndute sati ino ya mahwa ndimihiorio guo kiga ndrakihora kimera haha mukionaga kira ndakura na ni ngoro ndi thutha waku ndina kimucoko kihana kiga haha gatakati-ini wa maguru kuhoya ndigikie kahora giki ndikirakura ndakura ingitire ndigathuri ino ni thi ngima ungiarira uraini ino ni thi ngima riu aria nginya mena tung'weng'wi bagioka kuri nie ndimahoere atiriri korwo ni yondu ta icio ri andu ni meguthikiriria na makene muno ati ngiukite hana njogo ndimiuragia umekuja hapa lini na ni njogo na ni kanitha eke ngwire mundu wa Ngai niguo people should learn to understand God na kigo kia Ngai na andu macokerere Ngai ti gutinda mukiurania niki andu marakuo ni mai thi ngima ti kurania niki kwena muiyuro
niguo tikurania ni kiandu marakua the young generation is dying niguo marakua every time the wickedness it is very high niguo in fact you can know Saimo wa hiti muno ginya thiini wa TikTok ndura survive hai niki watu kasarebu ndura na masarebu waigana niki ureko nikuragwo it's the spirit ni wa hiti ugika maundu ya wickedness utire mundu wekwa ika maundu mega TikTok wa hiti ni mada maundu nduthia huo ujie to video tungejekaga hau nginya andu manjuragie kanini tugatrendi madakwira mama no ingiine rwimbo kai taru ingiokira gwatiriri taru ingiokira njikire nguo ya mutumia wakwa na iratu cia mithece oine karwimbo hau na nje gitamba ya nyine karwimbo hau gagotrendi rwimbo rukuma tha icio rwa hiti no ndathi ndera nducokerera ngai gikira irinda tuhunjie mundu atiriri akirigwo ngoma arenda aya ndurore celebrities yothe mekerithagio marinda matumia within a very short time ukaigua ni matuika magi kotangikira nguo ya mutumia na nie njuke na vest na boxer tuhunjie tuone kana andu ni magukibona ona eki mundu keria kuga kimundu he mundu wi hoi ndauga ndige kuga kimundu ndathi kwenda bara na mundu niguo ni bara ira ndirenda no ire ambiririe ndahonoka yakwa na saitani no ndirenda nguĩ nani ĩyo nĩ ngũrũ wa to maguta ndĩ namo atĩrĩrĩ nĩonire mũndũ ũrĩa aĩta pastor akĩina na pampa oĩkĩrĩte pampa gũkũ bũrũri ũyũ nĩũronire akĩina atĩ Yesu nĩ nyandue karĩ kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo ũrĩa Angae Barababa tie Barababa nĩ ndamenya kande another different guy atĩrĩrĩ ũcio nake nĩronire ũrĩa arainaga na atĩ nĩ gospel the devil want that rĩu andũ ũcio nĩo matuĩkaga nĩo macerebu nĩo matuĩkaga icon nĩguo rĩu atinda twĩna tũkĩhũyũka tũkiugaga atĩ na nĩkĩo nderire Ngai niĩ harĩa nginyĩte Mwathani ndiracaria ũcerebu aca ndĩracaria mũndũ ũcio ũmwe tu ũrĩiguaga Ngai ũrĩa ahunjagia na akamũtĩĩa only that andũ no nginya macokerere Ngai nĩguo tareke ngwĩre nĩguo tũrakinyire handũ andũ moranagia atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩkĩ tondũ anene aitũ othe marehira thĩna we are Africans. Africa is our business. That is no igua makigo uguo eni ĩkũhutio post thĩno nĩ ĩrĩa andũ nĩ mamethanaga nĩ ĩrĩa na waganu ndĩrakwĩra ũpenyete mũthuri nĩguo ndĩronire statistics ingĩ irarutĩtwo atĩ ndikĩũĩ kana nĩ true kana ti true atĩ immorality is very high in married couples. Immorality yes kuri andũ arĩa married nĩo matongoretie haya ni ndaneka rĩrĩ ndaneka airĩtu aya mendagia interview na ngamoria nĩ amokaga mũno manjĩraga nĩ andũ arĩa mahikanĩtie yes anjĩraga atĩ kuona kĩmwana tiraithi gĩkĩhuririo nĩ mũtumia mũhiku mũthenya na marĩkania kĩoka haha ũtukũ street-inĩ gwĩka atĩa tondũ ngoma aragarũrania nĩgetha adefile the marriage yatuĩka defile ndiehera purpose-inĩ ya Ngai andũ matigũkorwo na recreation kana nĩkĩo Ngai arakarĩte ũguo ma exact ti nĩ kana harĩa tũrĩ nĩ ũrũgame nĩ mũhoi Ngai rĩu arũgame athaithanĩrĩre ngoro yake ngwĩciria nĩ ũkĩrĩte ĩrĩa yakĩrĩa ya waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkĩrĩte wa Sodom na Gomora kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atũspare no nĩ tondũ wa thakame ya mũriũ nĩguo atĩ tondũ nĩwe mũtũhoeri the Bible says he is our chief intercessor ũguo nĩ ararũgama mbere ya Ngai akamwĩra awauga atĩ nĩ ngũtema mũtĩ ũyũ ndũrĩ na maciaro randehera marĩko maugaga atĩ ithe no arigĩtwo ho gĩtina-inĩ na nĩ ngũtema no we nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ he mwaka ũngĩ ũmwe ndĩũrĩmĩre na ndĩũitĩrĩrie thumu awahe mwaka ũngĩ ũmwe hau agĩtũ intercedera
The more he is interceding for us, the more the devil is misleading the people. Ona roho agatuhoera muno. Yes. No agatuhoera. Niguo. No riu ri andu a Ngai tigai kuria niki kwina mbura na mafuriko, tigai kuria niki young generation marakuo guo, tigai kuria niki migunda iregire kuma irio, tigai kuria niki kugeire ngaragu, tigai kuria niki kwina mirimu itarahonwo. Niguo. Andu ni macokerere Ngai. Andu ni macokerere Ngai. If you go back to God, maandiko maugaga, he will come to you. Niguo. He will return to you. Niguo. Wa mukaira ukimucokerera uhere mehia Ngai ni egugucokerera. He is such a faithful father. Niguo. Na ri wandu matikwenda injiri ino. Matirende ino. Matikwenda ino. Niguo. Mekwenda njuke ndimere ni mekugura. Utanunua gari. V8. Utanunua motokaya. Mungu anatenda. Ona no getirio gitang'erania mitokaya na wana kihio uguo kirathie kagura Audi. Ketwarie ma mwana ucio no akinye level ya kugura Audi. Ndirenda kuga atiriri ti competition iri kugura ngari. Iragurwo ni ciana. Mundu utari kibandi. Ona ni ciana kibandi no ngarakioire. Niguo. Ketwarie ma. Tondu riri kiu ureciria wathi gucaria kanithari, the devil is supplying it. Ngoma ni araki na gukunja ihenya andu matarahoya. Niguo. Matirahoya ona matiraturia maruko hoya. Ona ndiwe kuhoya we ukigieka na kenda gukira. Asa ati anga kiroko tene anga ki hoera muoyo waku. Hoya ugaturania na Ngai na wikare no thingu. Maundu maya mange mothe mandiko maugaga ni kuongererwo ni gukiriririo. Otherwise agiko we urahoya ukaga toro ukehinga kuria na kunyua ni undu wa ngari. You are praying armies. Tondu thii na ngari na tikuhoerwo mara tikuhoya marahoya. Okay. Matirahoya. Eyo narogi ni matora ngari. No ka na thia maheni. Asa na matirahoya. Ona mundu ngi ndona gatamburitwo muno ringi ndimukuite na ngari gakwa ahurirwo thimu. Halo, bwana asifiwe. Leo onatumite Nyeri. Tuma kirima. Toete muthene thiku ya mugwanja ona titore hingura. Asoka mundu ucio aramuhurira. Na ngitigira horo ucio muno na ngi distance muno na mundu ucio. Mundu ucio aramuhurira. Mundu ucio kaigwa ringo 20,000. Kaye. Ati nyuma kirima na Ngai anjira atiri. Ngai ni anjariria ati mundu ro kuhurira thimu ya mugwanja na niwe. No ni kiondu marabatara mathome maandiko na kigo. Ni kiondu marabatara mathome maandiko. Matigio rimu ucio. Na andu mendaga maundu mau. Imagine Simon no thikiririe. Imagine ugira mundu atiriri Sunday ri tondu jika feeding program ri. Ukangorera kamutu no ko ni bado emwe. Niguo. Mundu ucio kuigwa muritu heire. Tondu renda we thimu umuhenia Ngai ri. Njariirio tukui. Na nyonire ritwa riaku riandikitwo na namba ndune. Namba ndune ni kuga ni danger. Na ndaigua nderwo kaburi. Ni kahaririku. Nguhenie nigetha urehe mbeca cia kugura mutu bado emwe. Niguo. That one we cannot do. Nima. Asa, ithio tukuhunjia a genuine gospel, tumwire mucokerere Ngai. Riu ti ihinda ria gutinda ukihoya indo, tiga riu kuhoya indo. Cokerera Ngai niwe mwene indo. Wina Ngai wina indo ciothe. Na Ngai ni agukwambararia. Ni Simon ndaigua ta ndarikia. Thank you muno Pastor CMG. Na no waria ciugo ndikiru muno na ndumiriri nditu muno. Na ndirabatara gutinda ugietha gitumi gia kiria maundu maria mekuo makoretwo kiria gitumite maundu macio makorwo makihanika. Yes. Ni undu wa maundu macio wakorwo kiario horo wamo. Yes. Waganu ni ukiririire mani urakora atiriri. Mundu niwe muhunjia niwe murogi. Na no urathie kugira. Niwe murogi na niwe muhunjia. Tondu powers iria arahuthira ni ciorogi. Niguo. I had another preacher akigora mona nirwo na Ngai we mwene agagora mona nirwo na Ngai. And I was like, Ngai, you mean ati arathie agathi Nigeria akaheo ido. Na hau niho ndamenya ira ati ngoma na introduce kwa kwi ngoma iria akora. Niguo. Masaitani ni mare demarcation. Ati akirwo rũĩ-inĩ rũrĩa guthie I introduce ngoma icio cia Nigeria si introduce kwa South Africa rũĩ-inĩ. You see? Na mundu ucio ni muhunjia. Na ugaga atiriri Sunday ri kanitha-inĩ kwari traffic. Andu maguru.
riu akiuga uri haria monanirwo na Ngai andu no mareka kindu gitagwo grave sucking guthie atru nie ndinde ngietha mbeca ngira cirika Ngai ni aranjariirie thie conference in Nigeria na ndathie gukoma kaburi-ini kaida hosa ti ngome hau kaburi-ini kaida hosa ngome thiko 7 itariana itanyua ati hinya uria wari na ida hosa wa kuriukia andu uke thiini wakwa grave sucking ni warahujia ena Bible ino no murogi uria muru wa kagogo then ucoke uturie niki andu marakua niki kurage accident itarathira tondu the devil is at loose hata kile nado kurwa nake the kingdom ere agire no kwakirwa nayo ri aria mekuo ri ni yake ni ma submit ni party ya system yake soka tutia tukiurania niki kurathi ati mundu aracaria ebaitha we he muhunjia na ndikumugweta gikaro giki tondu ndingikena ni ngurire bara eria ndanjirindira ndahonoka no yo ngwenda njikare nayo ndirahurwo icio ingi ndaigua ria iruo riu ndinge ni ngwenda ria acaitani ndingara itu na mundu onao riu ri na guku kundu gwitagwo hakuhi Tanzania ndigutindai kugwetana no ndahota kugweta kundu kumenyeke mundu cio muhunjia wa kuhunjia Nairobi ri no ndahunjagia riu no kuhunjia Nairobi to ni avumite muno ri ni mathanduku mari haria mbere maigitwo kimwe mwena uria na kile kingi mwena uyu mathanduku makunurirwo ni andu wituika he mundu uyu okarucine ni ikaragira mathanduku maya akihoya agacoka agaturia maru mathanduku-ini mau mathanduku makitwo ti ma mundu ni githanduku igakwo hau mwena uria wa mathabahu na mwena uyu rira gwatuikire kwina scandal he mundu arakonire bia thigari giuka ciathi kurora ithanduku-ini ria tigakonire igitwo mamilioni ma mbeca agateng'era gaikarira akioyo na iguru ikihurwo tarimbo rikirutwo manyoka na riria rikururwo ni manyoka na ni charge no ndaiguire uguo ati ni magiraga nyoka uria nyoka iraneneha no guo araiba kanitha urathi araiba ge kanitha atiriri yakua nawe thiragira hau taki yes tondu utikindu gia tu gia saitani gutire now tutigicoka tuthire tukiurania ati nikigurathie niki andu makuire niki gutarathie wega ni tondu wa wickedness in fullness niguo nedarikia njitagwo Apostle CMG Macharia hunjagia kanitha witagwo DDC Divine Deliverance Chapel tuyare gacie gicagi hetagwo Munanda ungenda go support ministry itu tuhunjagia twitigirite Ngai ungenda go to support in fact ni ithuĩ twikaga Simon twikaga kindu gitagwo feeding program ungenda go to support thini wa feeding program ungenda go to support in anything ni tondu wa tungata wa Ngai to tukire na project nyingi muno cia kanitha tureka tha ici ungenda go to support namba yakwa ya thimu ni 0725 217 579 0725 217 579 ungenda utungata wothe kana tuhoe nawe tuhoete na andu ingi na Ngai akamekira Simon ndikanda kuria he timu ndahoyaga nayo ya turite caragia njira ya guthie kiria ya guthie kundu gwetagwo Greece ni ndari mahatite kuria Turkey andu acio mathire othe uria wanautire tamenya niwe watigirwo Ngai andu acio ndamera umai muthie hoini ndamerire maume mathie niguo wakavuka wote what I have a group of people hoeire US in different parts matari maratathi they are in the process agimena mo agime process itoneka kundu gutahingukaga God has done it tinie no ni tondu Ngai ate ya maguta mari anjitiriirie I have a group of people kuria UK mundu wa Ngai andu one mundu waturana cira ugithira umire guku ni uthire wagia cira na wi bururi wa ogeni cira ugithira Ngai akintervene. It is possible with God. Maundu mau urona mai kurehera thina thimu yo yakwa aria nani through WhatsApp like ko ndi busy ngwira oni recordere ka voice note ne thikagiriria na ga respond na no tukugia na time we pray with you na Ngai ni egugwikira tondu tini njekaga ni Ngai
wikaga Ngai nĩ kuona aonaga maguta maria anjitĩrĩirie rĩrĩa anjĩtire nĩguo ndarĩkia Simon uri thank you muno kuga horo-inĩ ũcio na niĩ nĩ ngũsupport mũno ministry-inĩ yaku nginya harĩa ngũhota nĩguo sure okorwo nĩ gwĩka show gũkũ platform-inĩ no Ngai atũhete na mũndũ ũngĩ wĩ haha tu ũngĩndeithia gũsupport mũthuri ũyũ wambere nĩ ndĩrenda kuona kũrĩa gaciĩ nyone atĩ nĩ kwerũgamia wega amen na nĩ ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe nĩguo nginya tũkĩonia andũ kanitha ũcio ũrĩa ũhana sure na tũkũrũgama nawe ũrĩa Ngai agũtũhotithia in fact mũndũ wa Ngai nĩ hĩndĩ tũrari niu rĩrĩ nĩ hĩndĩ tũrari niu nĩ hĩndĩ tũrari the other party nĩ hĩndĩ tũrari mĩeri 6 nĩ hĩndĩ tũrari the other party ya mĩeri 6 lease-inĩ itũ okay na tũrĩhaga 138 6 months 23,000 per month okay ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ twagũra itĩ tũkomboraga every Sunday na hama tũgakombora ti hama ĩmwe kũingĩraga andũ gakorwo mũthĩ kũingĩrĩte andũ 120 rĩu nĩ wakĩona hema icio no nginya ikorwo ho na itĩ na kĩ so mũndũ ũngĩenda gũ support wĩra wa Ngai tondũ nĩ wĩra wa Ngai ti gũ support niĩ as a person nĩguo gũ support wĩra tondũ nĩ wa Ngai ũrĩa mũtwĩti you are most welcome na ithuĩ ndũ akĩmahe namba ya thimũ yes na niĩ nĩ ngwambĩrĩra kĩrĩa Ngai akũhotithia nĩ ngũruta yes ĩtiguo na nĩ ngwenda andũ aingĩ andũ aigana ona haha maniunge mkono to support wĩra ũcio yes thank you so much thank you sir na ndũgakiure mũno nĩ ũrorĩte ndikũra mũno ĩtiguo ndũkorire kabici-inĩ ndenda kwambe kũhihie ĩtiguo thank you mũno we love you so much guys na mũgĩe na ihinda rĩega na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe platform-inĩ ĩno itũ God bless you so much yes nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa ndĩ mwega mũno niĩ kana tũrĩega mũno na ithuĩ tũrĩ okuo wega na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete mũno twĩna athuri aya mũrona haha na nĩ ngoretwo ngĩgũ-promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera project njega mũno na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana ũrĩa kwagĩrĩte nĩ ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ na ũndũ ũrĩa wangenia mũno ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũka na gũkũ tũgũkaga bara-inĩ tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega yani gũkũ nginya gũkũ ndũgĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ by the way na nĩ ndetikia ũrĩa director njĩraga ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ andũ gũkũ matirathama so karibu sana twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo tondũ wĩ haha so mko karibu sana na mũgĩtĩkĩra tũgeithio nĩ Kamori na director tũcoke tũtarĩrio twĩrwo kũrĩa tũrĩ na nĩ ũndũ mwega mũno twakũrehera so wĩikare hau Kamori yes wĩ karibu sana asante sana na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩguo maikare mĩtambo-inĩ mathikĩrĩrie director agĩtũ take through nĩguo atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko tondũ nĩ atũcokia rĩngĩ Kithioko nĩ kĩrĩa atũrehera kĩmere ũguo marona mbica-inĩ product ĩno nĩ mwaki Simon K nĩ mwaki mũgũnda ũyũ tũkĩaria monawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga nĩ kũndũ kũnoru ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco nĩguo koguo nĩ kũndũ kwega mũno koguo ndĩkĩmageithie ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno nĩguo woi ndũkaige atĩ weterere ona tũtirĩga haha Simon K amera nginya ũũ tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno tũkaruta project mũndũ agacirĩki kidogo rĩngĩ agakora nĩ mũthiru ndĩkĩmere me karibu sana na mũndũ ndagetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 nĩguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you mũno project ĩno nĩ ndamĩenda mũno na hihi mũndũ no arigwo Simon K mũthĩ wa tũrehe kũ mũgũnda ũyũ ti mũrĩme ũyũ nĩ mwanyita no rĩu ta rĩu gũkũ nĩimba no ũrĩa marĩmĩte irio cirauma wega no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo atĩ Simon nĩ kũrĩmwo gũtarĩmĩtwo na nĩ njũĩ director nĩ ũgũcugurikĩra andũ aya twambe tũmara tiguo ũguo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno kũndũ ũngĩrĩma kũndũ ũngĩũka wake na niĩ nĩ ndona ũguo na ta ũrĩa tũkiugaga nĩ ũkĩmenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose ugaga ndaigua ũguo akanyita mũtwe
So director, karibu sana. Asante. Na kigithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi. No tutaririe mawega ma kundu guku. Niguo. Ini. Wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi wendo wa Mwathani. Ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani. Niguo. Tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3. Niguo. Kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo. No guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo. Makadari gwatiri. Kai guku kundu kwega atia we. Asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira rui. Tondu nona matige komenyaga uriku waho. No kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai. Na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura. Koguo Saimo nyambe ngwire ati nitukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria kamori niki kiuru tukamera tikwenda ona tariu uyu mugunda Saimo ri ni twauthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni ndona muginya ni muithi na ngeti ndrona ona guku ni mai matangi riu kamoria kandira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu director ko tangikindiria kai kakamwe haha riu kau ngirihagio kahora ndime na mai maya wibange haha mai by the way mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno mere magutware site thaici niguo riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwara namba ici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngira tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu nuona tauni ye haha nuona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na nikuo urona twairigire kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twi karibu riu ntwaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road ni ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 ukinye tauni yetagwo Githioko Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga tauni yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithia nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya class D Class D ni cio barabara iria nene muno cia county ci level ya county uguo no teria fogu bara ino ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ine ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria gi connected ukiingire kilomita ici 5 niguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo Muthembwa wigukinya Muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimo ri tugwita Machakos County. This is Machakos County na Machakos County ri ni ogwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi Machakos ikoragwo nao megiti kiao hau koguo ri gakwira atiriri kundu guku ndura ngwira Saimo ndire hindi ngakurehe
kundu gutari no teithio waku no toria ndakwira fareo ya Kanyonyo niwe nyitithanagia the greater area riu ndiku thaici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road haria junction igaikuruka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo riu ungigikorwo umite na guku ri ukuingirira fareriko fareno onokorwo ndikirire kirorami no otoguo wona na mbura iria yurite guku fareo no wona handu tura na thina ona hanini haguthi koguo ngakwira Saimo guku in terms of accessibility ni kundu kwega muno wakeri Saimo mai site ino riu tutigikinyira mugunda nyambe ngwire mugunda ni muirige na ni ndakwira atiriri mugunda uyo na tutiari twendie kwiraga ni tuthia tukinyitaga indo tondu tutiendaga riri ati tugakinya kahinda ati imwana ciakwa ikanjuragia muthe ang'ania riri angakuria njigua ati koimaga ati brot yari igana ria 50 ri wekire atia ati wekire atia tuonia matunda riu ni tugithia tugakeiriga nikiona mutarimite aca tutito mburi na nikio urona tuirigite section ino ni ya mucie riu twendaga guku kuiga nguku cia kienyeji mburi nako mburi na guku riu kundu guku Saimo koguo ni twiga ni kuirige na kwi gate tukiuma haria Saimo no kuburi niguo tutige twahinga kuma hau Saimo kwi kundu guku kwina mai maria ngwiraga macongea me haha no ni meriga kuiywo nyamu icio mita twatigire he andu mokire makiia mita iyo niguo koguo riu ria tugwika ati ni tugucokia na kakuniko wega kahumbirwo ekirwo kuburi koguo kwina mai me hau thitima ni itari ha no iharia koguo no ngienda no kuriha pesa ciaku ugucio yuke handu hariko handu haha na thiko ici Saimo ni turera andu muno uhoro wa sora sora riu riua riri kuraire gukiura Saimo taigwe riua riria ri guku wiro ria riua riri ringi turutira ni wira munene muno koguo na aria meguhota ku invest na sora meke atia ma invest in terms of energy Saimo haha ntwatiga thukuru wa secondary na primary tago muthembwa he borithi haria Githioko he thibitari hau Githioko na ni level 5 kana level 4 ni level 4 hospital hau Githioko nene uguo Githioko ni town nene there is no single service that is not there gutire service yo nemwe tari handu hariko handu hau koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu riu kupenete up na ngakwira tuoka na ngari ni wona hatiri handu twakwama kuraire gukiura kuihurite maria na kuu no hatiri handu tweka ata twarugama twaingira mugunda-ini hatiri handu ati fosho mugunda ni mwega ni theru biu na ni kurite biu na ni kuru biu riu ri ngenda gukwira atiriri Saimo guku ni kundu kwega niguo na ni kundu kurathie gukurite muno ni wona manyumba maria mokite makitwo haha twina neighbor o haha na mugunda uyu haria twina neighbor haha twina neighbor koguo ni mugunda wina neighbors maturigiceirie ti ati ni kundu githaka indu mundu no akirore o warigo miti-ini ino githaka Saimo kaweciria ate twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiukari akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega urio hana uguo Saimo ngeciria heri wenderia wa mugunda uyu no ukiogure wake niguo ucio wa guikara no ukiogure urime no ukiogure ona tariu ungienda kawia house ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious niguo wake wia house yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaiga ha ugaciga hau riri ringiri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na tariu Saimo rore ithaka giki ni kiega muno na mburi tariu uke uige mburi
mbũri gũthakara na ciagĩre mũno tondũ kwĩna mahuti ma kũigana na nĩ kwega na tĩri nĩ mwega. Koguo Simon tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ me karibu mũno na ũtorĩa tugaga mũndũ ateng'ere aigua project ĩno Kamori nĩ egũtũigua ũigue thogora nĩ mwega mũno mũndũ aigua project ĩno ũkawĩke atĩa aria na Kamori nĩgetha ndũkae kũhĩtũkĩrĩrwo. Yes. Thank you muno director. Ona ni kiria no mathabu ndirageria gwika haha. Distance uguo toingira kiugo. Na ndi thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kia. Ndendaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ni ndiraamarekondi. Itiguo. Ni riu ri. Thank you muno ni wa mbere. Ni ngwiraganirie maitho ma eroreri aya akwa. Tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana. Ni njikagirio mahiga. Na ngakirwo ihi we Simon uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na we handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndona tari yo bara bara main nĩ nene mũno ha he bara uguo mugunda uyu hutĩtie bara ĩno uguo na harĩa hangĩ hena bara ĩrĩa main rĩu uguo nĩ mugunda wĩ handũ hega mũno ũngĩkĩhĩka na ihenya woe tũrĩa twĩ bara-inĩ ũguo niĩ nyonaga harĩa ũrĩ oya mugunda ũyũ ũkoragwo wĩ handũ hega no ningĩ ũngĩkĩoya haha nĩ hega makĩria bara-inĩ. So mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndakwa approve ndĩta Simon atĩ mugunda ũyũ nĩ mwega biũ na wĩ handũ hega mũno kundu guku ni kwega ona ungiya tu front twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ungienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngirecord video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda ta na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagiriire uguo na ikorwo ni hindi urerora video ino rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura broti na tayari niĩ ndĩ ta Simon ngwĩraga ndutĩte wĩra na kambuni rĩu twathi kũrĩ na mĩaka ĩtatũ na niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ customer complain akiuga Simon taitũ ciekire actually ona he mũirĩtu tũraririe nake wĩ Gulf mũirĩtu ũcio nĩ ararĩrire ati Simon ndanyita taitũ na ndirĩ Kenya ni arakenire muno na ndio ka tumesi tatu ni wega rimwe ngekiraga haki ndatumire itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya e diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo taitũ so ngai amurathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo na ni nguiguite wa gwetera bei ndaigua i bei njega muno no ni ndikwenda kumigweta kwenda utaririe andu aya no mere kana bei yo ni hamwe na taitũ kana makureheo macoke marihe taitũ itiguo so we karibu sana. Asante sana ndacoka Simon K niguo riu guku nikuo Kithioko phase 7 niguo kuga ni tuhurite 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko niguo na uguo director ni atariria wega muno ni akiuga twi haha ni mita nini muno ukinye Muthembwa shopping center niguo na nikio muno urona mugunda uyu Simon mugunda very ideal uguo araiga ni handu kugura no wambie kuhuthira immediately niguo riu guku Simon K tutinitie broti cia 50 by 100 niguo na cito ikoragwo ci njihuru na ni nyona guo ni ngwira ni njuka site na andu magoka twakinya akaruta tape measure andu ingi muno akora nginya ni urakira wakira ndekwaria agakena na ni thie gucoka kumuria uthimire cioka ki akaiga ni kiihuru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taitũ igua ma na taitũ citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri 2 taitũ ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambia mbuku na 50,000 nĩguo acoke toto tukumwenderia 150 niguo peke yake. Wow, thank you. Au ni uona no ngigwatia hatirĩ Simon mugunda wi handu hega actually ru kundu guku mundu angirima ino ni wetagwo virgin land na mai me haha Simon me haha niguo
Kamori kimere ule magukinya koguo cash ni 130 installment 150 mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra gate na waingĩra ũriumĩra gate yo ĩrĩkũ oyo koguo ri o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0715 999909 wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Simon K tũgũkũhe the updated map of the day Simon wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo no already kwĩ andũ ona mabukaga koguo watuona rĩa mbere nĩ wakĩigua igĩrĩ ciakwa nĩguo tũgakũhe map updated map ya mũthenya ucio ugathure iria available tugagũtũmĩra account citũ ũkarĩha tugakuhe official receipt na sales agreement na otoria tugaga mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira taito oko nĩ ũrĩki harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha atuhe mĩeri ĩrĩ tu tukamũhe taito mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no ke kũrĩa Thĩka mũno area hoĩkaine Gatitũ arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Crevas stage he hotel wĩ hau wĩtagwo Crevas Inn Hotel na he Shell petrol station turiganĩtie na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza agĩũka kũu third floor room 302 nĩ egũtũkora ũguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 yes thank you so much thank you mũno Kamori na nĩ mwakĩigua mũndũ kwenda kũbuka brot nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ hũrĩra kana hũrĩre Kamori hũre namba ya office abo buke kubuka no ciringi 50 etiguo ucoke ubangirwo muthenya wa site na niĩ ndĩ na mona woya kamwe ugoka ugio nengerwo kau kangike hau tondu nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matioka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra ukinya ukanja he Simon customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ ndona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka gũcera nawe oya komera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga mangenagia mũno tondũ gũkũ nĩ njũĩ magũthara na thau Ngai mũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩtũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai mũrathime mũno na muongerere muhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ director tũgĩtũrĩkĩria na ciugo cia mũico he kariũa ka mbura kariũira karoka wega mũno rĩu rĩ Simon rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo kwĩra andũ atuĩkire family na andũ aya na rĩu ndonire twĩrorete ngiri magana merĩ niho tũrorete rĩu tũthiĩte koguo twĩna wĩra tondũ ũmenye tugaga mũndũ kea gaka kamwe narĩ on average koguo no akĩona tũrĩ ona wĩra mũnene icio nĩ cia ngiri magana tũgũtigĩrĩra o marathimwo ni tugamera rĩu subscribe mushare information ĩno nigetha tuthie tukurite hamwe twĩ family na ithuĩ tukimera twĩ haha kumatungatira na tũrĩ maheaga the best that we can tukaiga hĩndĩ ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tũngĩ consume kana twamba gũ consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mĩhaka yao biũ nigetha tũigithie twĩ hamwe yes thank you so much Ngai mũrathime mũno mwĩta tayari eroreri Ngai mũrathime mũno na muhe mbeca muhote kũigithia we love you so much bye